Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe ciana iria ikoragwo na mũrimũ ũyũ wa haemophilia ũrĩa nĩ wa kwaga kũmata gwa thakame rĩrĩa gĩa na nguraro. Na aingĩ mamenyekaga magimara mambĩrĩria gũthaka kana manambia gũkuruma, ukona maru make nĩ maibu, ukona mena mapatches macio, kana ukona mwana ũcio aringwo handũ nĩ haraira, kana atemwo kana athecwo nĩ kĩndũ ndaratiga kura na ihenya. Kũringana na arigitani, mũrimũ ũyũ no ũcũngagĩrĩria thĩna wa mahĩndĩ na marũngo. Kaingĩ andũ acio nĩ makoragwo kĩona mũndũ ũcio nĩ arathua na joint cia moko nacio kona rĩngĩ itirarũngara wega tondũ kũrĩ hĩndĩ ciaurire na itiathondekirwo, koguo igathiĩ na mbere na kuoneka nĩ iracokana thĩinĩ kana taroneka tarĩ na wonje joints itirũngarĩte wega. Niĩ ingĩhoya thirikari to ndawa itironekana mũno rĩ, matũteithĩrĩrie tu ũhoro wa matuone ona ithuĩ twĩna disability, mone tarĩ o ciana iria cia disability matũteithĩrĩrie tu. Ona thengia wa gũkorwo mũrimũ ũyũ kaingĩ ũgũmagĩra arũme, no kũrĩ namba nini ya atumia arĩa marwaraga mũrimũ wĩrigitanĩtie na ũyũ. Baada ya kwenda Kenyatta ikakuwa hemophilia sana inahusika na wanaume, so ikabidi nikuwe involved kwenda World Hemophilia Congress kule ng'ambo Florida, ndio nilipimwa nikapatikana niko na von Willebrand's type 2N. Ingawa alipoteza mtoto yule ameenda sahi ashaenda, anahofia hii mwenye sahi ako nayo, the younger son, he's a severe hemophilic. Anaomba serikali itimize wasaini hiyo MOH wapate dawa, because anaona hapa atapata dawa, Somalia hakuna dawa. Anaomba serikali ya Kenya imsaidie. Kũringana na kĩama kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, maugĩte thĩna mũnene nĩ wagi wa dawa. Koguo thaa ici tũheagwo dawa ĩno nĩ donors me Canada metagwo World Federation of Hemophilia, na nĩcio tũheanaga, tũtiendagia dawa ici, no nĩguo tũrageria mũno tuone ũrĩa tũngĩceria arwaru aya mena thĩna ũyũ. Currently Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na arwaru 5,000, no so far tuonete arwaru 800. Ciana citũ ihinda rĩrĩ nĩ gũkua irakua nĩ tondũ ndawa ĩyo nĩ yagĩte gũka na gũtirĩ ndawa ĩngĩ ĩngĩtũhonia tiga ĩyo ya factor 8 na factor 9. Koguo nĩ tũrahoya thirikari mũndũ ũrĩa wĩna MOU metha-inĩ ĩyo yake nĩ twamũhoya twĩnyihĩtie na kĩrĩro kĩingĩ na maithori maingĩ ta aciari atĩ tũtirakoma nĩ ciana citũ kura, koguo mũtũteithie. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyita itemi harĩ kũhĩgia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ na wareria ciana ici makĩũrio kwagaga kũmahitha. Sababu hatuko peke yetu, uko pamoja na sisi. Koguo nĩ tũragereria mũno kwendiũkĩtie andũ nĩgetha akorwo andũ magathimwo tene, nĩgetha ũka make decision kana nĩ ũkũgĩa ciana kana ndũkũgĩa ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.